The Wega Emuta 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Together Daura Magadetti Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩra gĩka mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard. Maũndũ maya ma njũragano nĩ maũndũ mamakĩtie andũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ ica ikuhĩ, maũndũ ma andũ kũnyitwo, andũ makoragwo, gũgacoka gũkagĩa na mwambũrũrũko, maũndũ maya mothe magacoka kũhana kamariganĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa murders gone cold, njũragano ikahana kaĩ ciathiĩ ũguo ciakorwo nĩ ciekeka, na maũndũ maya nĩ moneka kaĩ megũthiĩ mathuthurio, nĩ megũkinyĩrwo, ona abithaa gĩthirikari makarogama makoiga mahiga mothe nĩ mekũguũrio, gũtirĩ ũndũ ũgũtigĩrĩrwo na thutha. Maũndũ maya ma ũthuthuria wa njũragano magĩthiĩ na mbere, ndeto icio igacoka igakirĩrwo, maũndũ maya makahana kamathira oro ũguo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya marĩa magĩkoretwo mekuo. Jacob Juma ũrĩa waragirwo mwaka wa 2016, Chris Musando nĩ ũkũririkana akĩũragwo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2017, na andũ angĩ kĩhĩria arĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtambũrũkĩrie marĩa me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ũgana rwa page 1, why Kaja won't give up 60 billion payroll. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio ciĩgiĩ ũramati wa payroll ya borithi. Ĩno nĩ bajeti nene ya ciringi birioni 60. Inspector General wa borithi haha makoretwo makĩgucanĩria maũndũ maya megiĩ ũramati wa payroll na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria gĩtũmi gĩa Kaja kuga atĩ ona MPs moigĩte kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mũramati wa payroll, akoiga ndangĩtĩkĩra kũneana payroll ĩno. Gĩtũmi gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo the hidden hand behind Ruto's power. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ moko mahithanie, ti guoko kũmwe nĩ hands, moko mahithanie marĩa manyitĩrĩire President William Ruto. Gĩkĩ nĩ kũratuĩka nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩho thirikari-inĩ ciothe. Cioko ici hithanie nĩcio ciĩtagwo deep state, nĩcio rĩmwe ciĩtagwo state system, rĩmwe nĩ arĩa tũthiaga tũgeta dark state. Ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thirikari, ĩno nĩyo thirikari. Waigua nĩ deep state, waigua nĩ moko maya matoĩkaine, ĩyo nĩyo thirikari. Ona gũtuĩka andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa deep state ona ũngĩrora ndũngĩmamenya wega, no rĩmwe nĩ makoragwo makĩyumĩria. Aya nĩ arĩa rĩmwe tũkoragwo tũgĩta handlers. Waigua mũndũ aretwanga handler wa president ũkamenya ĩyo rĩu nĩyo deep state. Na aya deep state kũratuĩka mehinya nginya gũkĩra honge cia gĩthirikari, nĩ andũ makoragwo marĩtigĩre mũno. Acio nĩo makororaga bũrũri ũgetĩka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya nĩ andũ moragirwo o ũguo kũragwo ta nyamũ, no rĩu maũndũ maya ma njũragano nĩ mahana kaĩ mathiire ũguo makĩriganĩra. Aya andũ makĩũragwo marĩ maithe ma ciana, aya amwe marĩ atumia a andũ, arĩ a mũndũ ahũri biacara, ona amwe marĩ abithaa a ũrangĩri, makĩnyitwo makĩũragwo, gũgĩkwo macakaya mũingĩ-inĩ, ũhoro ũkĩarĩrĩrio mũingĩ-inĩ, no ũhoro ũcio wacoka kwarĩrĩrio mũingĩ-inĩ ũkĩoneka kawakinya hau. Nyũmba cia mohoro andũ aya moragwo nĩ ciageretie kugĩrĩria, na nyũmba ikageria cia mohoro ikageria kuga maũndũ megiĩ ũkinyĩri wa ihoto cia andũ aya moragĩtwo, na mũingĩ no wageretie kwĩyaria ũhoro wa ũkinyĩri wa kĩhoto. No kama kawaida abithaa nene a gĩthirikari hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte ikuũ ici nĩ igũkorwo igĩthuthurio, na maũndũ maya magĩcoka kuoneka kama kinya mũthia. Tũnaria ũhoro wa njũragano ya mwaka wa 2017 ya ũrĩa marĩ abithaa wa kamĩtĩ ya IEBC Chris Musando, njũragano ya mwaka wa 2016 ya mũhui wa Coro wetagwo Jacob Juma, njũragano ya mwaka wa 2020 ya mũborithi wetagwo Kipyegon Kenei, njũragano ya abithaa wa ũrangĩri ya wabici ya Deputy President mwaka wa 2020 ya mũndũ wetagwo Meshach Yebei. Na hono tũraria ũhoro wa njũragano ya mwaka wa 2012 ya Karen Chepchumba, na mwaka wa 2013 ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mutula Kilonzo, ona kĩone gĩkuũ gĩtũire kĩna nganja, tondũ maũndũ ma thuthurio nĩ gwacokire kuonekana gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩhithanie kana kĩũndũ kĩarĩ na nganja. Mwaka wa 2011 nĩ kwarĩ na mũrutwo wa university wetagwo Masekeino, nake nĩ oragĩtwo, na thutha wa mĩaka ĩyo nĩ arĩa mamoragire gũtirĩ wananyitwo, ona gũtirĩ kwagĩa na cira. Aya andũ makoragwo na gũtirĩ kwanyitwo mũndũ, gũtirĩ kwagĩa cira, andũ makahana kamorĩra oro ũguo. Famĩlĩ cia andũ aya nĩcio ituĩre na maithori, no thirikari ĩtũire ĩkĩrĩte, ona gũtionekaga ũndũ oro no ũmwe wa mageria ma gũkinyĩra andũ arĩa moraganĩte, na andũ aya makahana kaĩ morĩra oro ũguo ta mĩrĩo yangĩa thirikari. Mwaka wa 2017 nĩ ũkũririkana
nĩ ahĩtũkĩtie watho wĩtagwo National Coroner's Act nĩgetha ikuũ ta ici ikahota gũthuthuurĩka. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũthuthuria ũrĩ wamũrwo nĩ kuuga maũndũ maya matirĩ mahota gũthuthuurĩka. Ikuũ ici ona iria cikoretwo ciĩna nganja kana ona ikoneka nĩ maũndũ ma njũragano itirĩ ciahota gũthuthuurĩka kana itirĩ ciathuthurio na gũtirĩ na mageria ma gũcithuthuria. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa mũndũ arathĩnjwo oro ũguo, mũndũ akoragwo agacoka agathikwo, na mũndũ athikwo ũhoro ũyũ wothe ũkonekana nĩ wakinya hau nĩ wathira. Gwathũkire atĩ nginya namba ya ikuũ iria itiganĩirio oro ũguo nĩ kũratuĩka namba ĩno ndĩũĩkaine, no ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ nĩ magana oro mwaka ma njũragano andũ makoragwo na maũndũ maya makahoneka nĩ makinya mũthia gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũcoka gũtuĩka nĩ wekwo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ njũragano ici imwe gũkorwo cikĩingĩrĩrio maũndũ ma gĩũteti, ona ateti magagĩkorwo nĩo maragithia njũragano ici ikorwo nĩ igũthuthuurĩka, na ningĩ gwacoka gũgekwo ũthuthuria ũtarĩ kĩene, na maita maingĩ ũgakora aira nao aingĩ nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo guoya. Hĩndĩ ĩrĩa aira mekĩrwo guoya makaingĩria tete makora na makaga kũruta ũira, gũtarĩ na ũira, maũndũ macio megiĩ ũthuthuria wa njũragano makahana nĩ mathira na nĩ makobobana. Mũborithi ũmwe nĩ aroiga ati ona rĩmwe nĩ meragwo matikorie ciũria kana matigeke ũthuthuria wĩkĩene, mũndũ akoragwo, borithi magateng'era gũthiĩ gwĩka ũthuthuria, no magacoka makahũrĩrwo thimũ makerwo ũthuthuria ndũgekwo, makerwo matige ndeto ĩyo biũ. Mũborithi ũyũ nĩ aroiga merwo ũguo no gũtiga matiganaga na ndeto tondũ ici nĩ oda maita maingĩ cikoragwo ikiuma na kũrĩa igũrũ. Oro rĩu mweri 30 mweri-inĩ wa kana, MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ong'ondo Were nĩ arathirwo na akĩũragwo. Arathirwo matawa-inĩ ma barabara hakuhĩ na City Mortuary, na andũ arĩa mamũrathire nĩ andũ marĩ na nduthi. Arĩ na arangĩri, no ririkane nĩ arangĩri marĩ na matharaita. Ona ũmũthĩ nĩ gũkoragwo na ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire arangĩri ake mage gwĩka ũndũ othe. Gũtirĩ mũndũ wahutirio tiga o MPA wika ũyũ athirwo na agĩcoka gũkinyio thibitarĩ-inĩ, agĩcoka kuonekana nĩ arĩkĩtie gũkua. MP ũyũ nĩ agwetete mbere ĩyo akoiga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, nĩ oigaga he andũ maramũcema, andũ mangĩenda gũkorwo makĩmũgera ngero. Hĩndĩ ĩyo gwatuĩkĩte atĩ borithi kana hĩndĩ gũgĩcoka gũtuĩka borithi nĩ manyita ekwĩrwo atano, na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nginya mũcinga ũrĩa wahũthĩkĩte maũndũ-inĩ ma njũragano ĩno atĩ nĩ wanyitwo. No kuma hau ndeto icio nĩ ciakirĩirwo, ona cira ũyũ ndũrĩ wambĩrĩria nĩ mĩeri 3 rĩu, maũndũ makahana nĩ ta gũkira makirire oro ũguo. Mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na ũthuthuria wĩgiĩ mĩĩrĩ ĩrĩa yarutĩtwo rũĩ rwĩtagwo Yala River. Hĩndĩ ĩyo andũ 36 nĩ marutĩtwo rũĩ rũrũ, aingĩ nĩ kũragwo moragĩtwo, mohetwo moko na gũkoneka ũrĩa moragĩtwo na ũnyamũ mũingĩ. Aingĩ kũratuĩka nĩ gũtinangio matinangĩtio na gũkorwo magĩkwo ngero ingĩ cionekaga nĩ ngero cia magigi. No na nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kwagĩa ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ici, ona no wega kuuga atĩ no gũkorwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio 36 marutĩtwo rũĩ rũrũ rwa Yara gũtirĩ kwamenyekana aya nĩ andũ arĩkũ. Oro rĩu hĩndĩ ya mateta na mambũrũrũko ma finance bill, andũ makĩria ma 100 nao nĩ maroragirwo. June 25 mwaka ũyũ, andũ angĩ 16 nao maracoka kũragwo oro ũguo. Gũkũ nĩ kũndũ turonire borithi makĩhũthĩra rithathi icagi-inĩ kũndũ kwĩna ciana, nginya ciana ikarathagwo irĩ nyũmba itarĩ na mahĩtia, cikarĩte nyũmba thĩinĩ, ciana ikarathwo na igakua. No na tũtirĩ tũraigua ũndũ wĩgiĩ kĩhoto kĩa arĩa mathĩnjĩtwo gũtarĩ mahĩtia ũgĩkwo. Gũtirĩ kĩũndũ kĩronania atĩ kĩhoto gĩkĩ kĩa andũ arĩa marathĩtwo gũtarĩ na mahĩtia nĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ gĩgũkinyĩrwo. Ũyũ nĩ bũrũri wĩiyũire kĩrĩro na thakame ĩtarĩ na mahĩtia ĩkoretwo ĩgĩitwo. Ũyũ nĩ bũrũri ũhanĩte gĩthĩnjĩro, andũ makoretwo makĩũragwo na andũ moragwo, maũndũ magacoka kũhana nĩ matiganĩrio. Andũ magana thikũ ici kũratuĩka nĩ mararutwo mocarĩ matoĩkaine, na magacoka magatũra kana nĩ maratũra mocarĩ magatwarwo mocarĩ, na maratwarwo matoĩkaine matarĩ na marĩtwa. Andũ aya magacoka gũtũra mocarĩ, ona ti rĩmwe mocarĩ ikoretwo ikĩanĩrĩra ũthikani wa mĩĩrĩ kĩmumu nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũgĩra andũ ao, kana nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuĩte magatwarwo matoĩkaine gũtuĩka matiragĩrwo. Ti andũ maregaga kũgĩra andũ ao makamathike, rĩmwe andũ no gũkorwo moragirwo kũraya na mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũthiĩ gũteo kũndũ kũnene biũ, andũ makĩrogotwo matoĩkaine. Andũ aya nĩa magĩtwarwo mocarĩ, no gũkorwo andũ aya matũra macaragia andũ ao, na kumbe andũ ao matũire me mocarĩ. Nĩkĩo ũraigua atĩ mocarĩ nĩ gũthika irathika andũ matekũmenyekana, na tondũ mocarĩ iria matwarirwo gũkũ nĩ kũndũ kũnene, andũ ao matirĩ mamenya andũ ao kũrĩa matwarirwo, na andũ aya matwarirwo mena marĩtwa. Mĩĩrĩ ĩno ĩkarika gũthikwo oro ũguo, na andũ magatũra macũthagĩrĩria bara, methaga andũ ao matũire mena kĩrĩgĩrĩro, andũ ao nĩ moimĩrĩra, na andũ magatũra mena kĩha na maithori. Kumbe andũ ao moragirwo, mĩĩrĩ ĩgĩtwarwo mocarĩ, ĩgĩtwara mocarĩ, na mũthia mĩĩrĩ ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathikwo. Gũtirĩ gwakorwo na namba nene ya families iroiga andũ ao nĩ moragĩtwo kana nĩ magĩtwo, na andũ matiramenyekana wega kũrĩa marĩ ta ũrĩa gũikaire mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmbũi Manyara aroiga atĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ maroragwo na njĩra ta ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrakorwo na mĩrũrũngano, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩoneka nĩ moragwo nĩ borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrahithwo mũno nĩ thirikari, nĩgetha thirikari ĩtheme gũkorwo atĩ nĩ gũkũrio ciũria. Msando ngathĩti nĩ gatarĩria
oragirwo mwaka wa 2017 hindi ithurano ciatigarĩtio oro hanini. Musando arĩ abitha wa bata wa kamĩtĩ ya IEBC tondu no arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩtambo ya ũtũmi wa moimĩrĩra ma gĩthurano. Gwatuĩkaga atĩ nĩ agwo oro rĩmwe thutha-inĩ agĩkorwo arĩ mũrage na mwĩrĩ wake watetwo mũtitũ-inĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu. Musando moragĩtwo hamwe na kairĩtu kanini getagwo Karo Ngũvũ, ũyũ mũirĩtu arĩ wa mĩaka 21. Musando na Ngũvũ gũtuĩkaga atĩ marĩ ndũgũ, no gũkoneka ta kairĩtu koragirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ke harĩa hatagĩrĩire gakĩoneka gatingĩrekererio kugo Musando akĩũragwo ona kairĩtu gaka gagĩcoka kũragwo na njĩra teno ya ũnyamu. Musando ngathĩti ĩno raiga oragĩtwo na njĩra njũru mũno na gũkoneka oragĩtwo na njĩra ya ruo, oinangĩtwo moko na koinangwo ciĩga na akoneka ũrĩa atemangĩtwo na thutha-inĩ acokire gũkua nĩ ũndũ wa gwĩtwo. Rĩu nĩ mĩaka 8 kuma mwĩrĩ wake wonwo gĩthaka-inĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu, gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe wanekeka, gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wananyitwo na ũhoro wa Musando ũhonaga kaĩ wakirĩirwo na maũndũ makĩhana rĩu nĩ macoka kawaida. Family yake na mũno mũriũ wake nĩo matũire makayaga moigaga kĩhoto gĩake gĩkinyĩrwo. Sergeant Kipyegon Kenei na kio kioragwo ari abitha wa urangiri kana maundu ma urangiri wa wabici-inĩ ya deputy president hindi deputy president na kiri president William Ruto oragĩtwo na gũkenda kũhanwo atĩ nĩwe weyũragĩte, koguo oragwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩahithanĩtio nĩgetha kuonekane karĩ we werutĩte muoyo. Na DCI hindi ĩyo George Kinoti nĩ acokire gwĩkithia ũthuthuria na meka ũthuthuria gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũyũ Kenei tiwe weyũragĩte nĩ kũragwo oragĩtwo na gũgĩtuĩka ndeto nĩ gũcoka gũtuĩka nĩ gũthuthurio. Ũhoro ũcio nĩ wakinyire hau, gũtirĩ ũndũ wane kwa Kenei akĩũragwo ũririkania nĩ arute ũira ũhoro-inĩ wa thũgũrĩ ya maheni ya ciringi birioni 39. Ĩno nĩ thũgũrĩ ĩrĩa yacokire kũrehe ũrugarĩ mũno ya matharaita na gũgĩcoka gũtuĩka kĩarĩ kĩũndũ kĩa maheni. Ũyũ nĩ cira wagucĩtie hĩndĩ ũrĩa warĩ minister wa mathako Rashid Chesa. Mbere Chesa nĩ ehereirio thitango nĩ igoti nene no igoti nene rĩgĩcoka gũcokia cira ũcio oro rĩngĩ thutha wa appeal gũtwarwo nĩ director wa thitango cia mũingĩ. Kenei arĩ mũira wa bata cira-inĩ ũyũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya matharaita ya maheni na nĩ onekanĩte kamera-inĩ cia CCTV. No ũyũ nĩ mũcemanio warĩ wabici-inĩ ya deputy president hĩndĩ ĩyo akĩrĩ William Ruto. Kenei nĩ gũtuĩkaga nĩ onete Chesa magĩkĩranĩra kĩara ngirimiti ĩno ya maheni ya wendia wa matharaita, na ĩno nĩ ngirimiti yarĩ gatagatĩ ka Chesa na andũ angĩ erĩ arĩa matuĩkaga moimĩte mabũrũri ma nanja. Ũmwe wa andũ ayo etagwo Kozlowski Stanley Bruno, gũtuĩkaga arĩ CEO wa kambuni ya America etagwo Advanced Technologies. Ucio ũngĩ nake etagwo Mamdouh Mustafa Lofty na akĩumĩte bũrũri wa Egypt. Cira ũyũ kũratuĩka wacokio riko na wacokio rĩngĩ igoti-inĩ na Kenei agĩtuĩka atĩ nĩ agakorwo arĩ mũira wa bata. Hau noho acokire gũtuĩka nĩ agwo, agĩcoka kuoneka rekondi ciothe cia thimũ yake nĩ ciatharĩtio na gũkandĩkwo karatathi karĩa kĩendaga koneke nĩ suicide note, no mwandĩko wa thũrimũ ũkĩoneka ti mwandĩko wake. Haha nĩho hacokire kũmenyekana mũndũ ũyũ nĩ kũragwo oragĩtwo. Deputy President William Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩte mathiko macio ma Kenei na hĩndĩ ĩyo nĩ agathĩrĩirie Kenei mũno atĩ ũrĩa Kenei arĩ abitha wake no ũrĩa arĩ abitha mwĩhokeku, na akiuga maũndũ maya no marĩcoka gũtuĩka nĩ megũthuthurĩka. Mĩaka rĩu nĩ makĩria ma 5 kuma Kenei oragwo. Ũhoro ũcio ndũrĩ warũmĩrĩrwo rĩngĩ, ũhoro ũcio na ndũrĩ wario rĩngĩ, ona ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ngathĩti ĩno raiga ndũrĩ wekwo. Jacob Juma na akĩoragirwo mwaka wa 2016. Juma arĩ mwaria mũno na nĩ aragia maũndũ ma gũkĩrĩra ngukumio nene ya abitha gĩthirikari. Atanoragwo Juma nĩ oigĩte mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, na Juma oragirwo ũtukũ wa May 5 mwaka ũcio ndagweta, na Juma agĩũka kũragwo nĩ abangĩte kũra bũrũri-inĩ wa Kenya, nendaga kũra Kenya tondũ nĩ onaga nĩma no arĩcoka gũcemwo na acoke gũtuĩka nĩ ekũgerwo. Oheirio harĩa na School Gong Road na agĩcoka kũrathwo kũratuĩka ngari yake yaiyũire marithathi, yahũrĩtwo rithathi makĩria ma 10 na mwĩrĩ ũgatigwo oro hau. O ũrĩa twarithĩtie ngari yake, mwĩrĩ wahũrĩtwo marithathi ũgatiganĩrio oro hau ngari-inĩ. Ũndũ-inĩ wa mwanya nginya footage ya kamera iria ciarĩ barabara-inĩ ĩno haha Juma arathĩirwo. Footage ĩyo kũratuĩka nĩ yatharĩtio ona ũmũthĩ nĩ yagire, ndĩrĩonekana kũrĩa yathire, na ũhoro ũcio ngathĩti ĩno raiga nĩ wacokire gũkinya hau. He ũngĩ wetagwo Mesha Kiembei, ũyũ arĩ mũhũri wa biacara, na ũyũ no akuruhanĩtio na cira wa ICC kũrĩa atuĩkaga nĩ mũira. Agirwo oro rĩmwe oimĩte thibitarĩ kũrĩa mwena wa Talbot, thutha-inĩ akĩoneka mwĩrĩ wake ũrengengagĩtwo ũru mũno, na ICC nĩguo yacokire kũruta ndũmĩrĩri ĩkiuga ona matiamũĩ ta mũira kana matiũĩ mũira wao. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya mothe. Na mwaka wa 2011 mũirĩtu wa University ya Nairobi nake wetagwo Maseke ĩno nĩ ũkũririkana nake nĩ oragirwo. Macĩrĩa mũthia onekanĩte party yathiĩtwo nĩ itang'a nene kũrĩa mwena wa Westlands, na ira nĩ moigaga ũrĩa maciahũrĩtwo makobi agĩcoka akĩhamũrithio akĩrutwo kuma party-inĩ ĩno, na mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo wĩ barabara-inĩ ya Waiyaki. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, ũrĩa bũrũri ũyũ ũcokete gũtuĩka nĩ kĩmiri kĩa andũ makoragwo
mere konekana andu magacakaya ndeto ikandererio na maundu macio mothe magacoka gutuika ni makinya muthia na magakinya hau ngithi na mbere na maria megatheti ro no ririkane mutu mwega wa kuruga ngima ni mutu wa Nice Extra Premium uyu ni mutu wa kurihio ni mundu wothe wa family guteko makania mundu ucio araruta wira uriku na mutu wa Nice Extra Premium no ongererwo vitamins na minerals kwoguo ni uheaga mundu hinya na ciana igakura wega uthondekeirwo kure Nice Digital City na no ugure mutu uyu vara duka-ini oro yothe thogora naguo ni mwega namba yao ya thimu 0729 661 ngithi na mbere na gatheti ino beteka cia chanu ni ciambiriirie na giki ni kiundu kinene guko bururi-ini tondu beteka ici itire ciakikira ringi guko bururi-ini wa Kenya riri ni rita ria mbere mabururi 19 nimo mari beteka-ini ici cia chan no gatheti ni uraiga ati ateti ni megwateire kihinda-ini giki gia chan kana ni megwateire moment ino ya chan kihinda giki gia bata gia bururi gia mathako giki ni kiundu kigwateirwo ni ateti na ateti magacoka makaigiriria uteti munene muno maundu-ini maya mothe megie beteka ici cia mubira wa maguru ona ni kuratwika ati chan yahota gutwika kando ira nene muno egie mathako bururi-ini wa Kenya ne kumbukite ati kwina scam nene muno egie tigiti cia chance scam ne kuga ni kiheni gitukanite na maundu mahana tare uici kiheni gike kuratwika ne kihithuranitie weji na ukuri wa giuteti undu uyu ni undu urathie nginya mugaru na mawatho megie mubira maria makoragwo maheanitwo ni kiama kia mubira thiini wa thi kiama gia FIFA o ringi kiheni giki ni kigie tigiti cia kuingira kiharo hindi ino kwina mbitika ici cia chan online portal igite ati tigiti ciothe 48 ati ni iraguritwo igathira uguo niguo andu mathie kugura tigiti mareragwo tigiti ciothe ni iguretwo na igathira no andu mageria kugura tigiti makaga kwenderio makerwo gutire tigiti wa kugura ati tigiti ni ithirite no muthenya wa ira kwarorwo kiharo kundu kuingi gutirari na andu no ririkani andu maguraga tigiti makerwo gutire tigiti ungi utigarite ciothe ni huritio ni andu ciothe ni iguritwo muthenya wa ira hindi ya mubira wa Harambee Stars na bururi wa Congo andu marora kiharo gitira ihurite ni kurari na mianya meigi na giki ni kiundu kiracokire kumbuka ni maheni makoretwo meho andu matingigura tigiti macoke gutwika ati ni wagura tigiti na ndunathie kiharo ndeke nguhe uhoro riu ndeto ni ciumbukite ati ateti anene thirikari-ini ati nio marahuritie tigiti ici magacigura kana mageka uria megwika nigetha macambiki a kawaida mubira mage tigiti na nigetha macambiki maya matigathie kiharo-ini ona ni kuratwika nikio macambiki a mubira marahingiriirio nja matare na tigiti mundu uyu hono uyu wega na akaumanya na njira thini ni aroiga ati ni kumbukite ati macambiki a mubira ni maronagwo ni meguthie kiharo-ini mambiririe kuina nyimbo cia kukirira na kumenereria thirikari ona ni kureciragiririo ati macambiki a mubira magirathire kiharo-ini ni magambiriirie kuina rwimbo rwa one time na giki nikio kiundu kiria thirikari itarenda thina ni ati chan ni mbitika irona ni thi yothe na thirikari ni iretigagira gucamba na nikio tigiti ciothe iracokire gutwika ati ni ciaguru macambiki mathie kugura tigiti mareragwo gutiri no nikio kiharo muthenya wa ira ungirarorire tigiti cireragwo ati ni thiru no kiharo kurari na mienya mingi muno andu matiraihurite kana kiharo giki tire na andu kuihura to uria kureragwo mbitika cia muthenya wa ira ni irathietwo ni hamwe na President William Ruto Raila Odinga no arathiete ondo umwe na president wa kiama kia mubira thiini wa Africa CAF etagwo Patrice Motsepe na kuroneka rwimbo ruru rungino rwa one time rwahota gukorwo rukiinwo kiundu-ini kingicoka gutwika gicambo gia githirikari kurabangwo kiundu giki ndoiga ni scam kigie tigiti ona kwihote kumena ni ati andu ingi marari kiharo giki aya ni andu a guthuranio giuteti na ni andu mararihagwo nigetha mathie makoigiririe timu nene ya muvira mateta ma Gen Z magukirira thirikari ni makoretwo mari iguru muno bururi-ini wa Kenya ica ikuhi ni undu wa ngarama ya muturire gukorwo iri iguru andu ni makoretwo kana Gen Z ni makoretwo makiuga bururi nduratongorio na njira iria yagiriire ni makoretwo magiukirira maundu ma mwathanire moru Gen Z ni undu wa maundu menya ni makoretwo moimirite barabara-ini na moimirite mena mateta meciritie mateta mao ni megwikorwo makiiguika na ingiona magagekora ugwati-ini wa kuragwo thina haha ni ati FIFA ni koragwo iregete undu toyo wa kugura tigiti ciothe nigetha macambiki macoke gutwika ni mekuigwo nja haha Kenya yahota gukorwo igikora thina-ini toyo ndumereri iria ciumbukite riu ni nona ni ati honge cia ugitiri ni ireritwo icaria abitha aguthie kiharo-ini gia Kasarani meta macambiki uguo amoronaga me kiharo-ini gia Kasarani muthenya wa ira ti cambiki ya kawaida gatheti no roiga aya ni abitha ta borithi kana honge ngi cia ugitiri tigiti icio ingi kuratwika ati ni irahetwo andu a kubangwo na andu a kurihwo aria maratwaritwo ni ateti na kuratwika ateti ni marahetwo wira wa gutigirira ati matwara kihiri kia andu aria megucoka gutwika macambiki mundu uretwo Caleb Duol ni mundu wikaraga kuria kivira ni aroiga ati bathi iratindire igikua macambiki kuria muno wa kivira aria maroyagwo magitwaragwo kiharo-ini gia Kasarani na koiga nginya aria marabangite maundu maya mothe aya ni andu oi macambiki aya kurihwo
mararĩhĩtwo na magatwarwo kĩharo-inĩ mahetwo mĩkana mĩritũ mũno. Ũguo rĩrita rĩa mbere Harambee Stars ĩroigagĩrĩrio nĩ macambĩki a kũrĩhwo. Ngathĩti ĩno nĩyonete ndũmĩrĩri kana circular ya thĩinĩ ya kuma rũhonge rwa njera prison headquarters, na circular nĩ ũroigaga atĩ he watho umĩte department ya internal security, na circular ĩrarĩ ya abithaa a rũhonge rwa njera arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtwarwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũbira marĩ ta macambĩki. Ũguo macambĩki a mũbira nĩo mararĩ nja, a kũrĩhwo nĩo marabangĩtwo makaihũra kĩharo gĩkĩ thĩinĩ. Nĩkĩo kũrakinyĩte handũ nginya macambĩki a mũbira magakinya handũ makenda gũtitimũrana na makenda kũhũrana na borithi, o nginya marakinya handũ maratoria borithi hinya na maracoka kũingĩra kĩharo-inĩ. Na ateti aya amwe a thirikari, ngathĩti ĩno roiga ona nĩo maratũmire mĩbango ĩno yũmbũke, ta ateti kana mũteti ũmwe ũronanĩtie online matigiti mũtaranda marĩa aragũrĩte. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ marekĩte, na amwe makaremwo nĩ kũiga thiri ici magoka mĩtaranda-inĩ kuonania matigiti marĩa magũrĩte. Kalonzo Musyoka aroiga nĩkĩo nginya barabara irahingĩtwo, na aroiga atĩ barabara irahingĩtwo nĩgetha macambĩki a biũ matigathiĩ kĩharo, tondũ nĩ kũreciragĩrĩrio macambĩki a biũ mathiĩ kĩharo-inĩ mahota gũthiĩ mainĩte rwĩmbo rũrũ rwa one time. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kĩama kĩa arutani kĩa KUPPET nĩ kiugĩte atĩ aciari nĩ wega meharĩrĩrie gũkorwo magĩkua mũrigo wa gĩthomo, kuona atĩ gĩthomo gĩa bũrũri rĩu nĩ ũndũ ũremete thirikari. Rĩu haha mĩario nĩ yanyitana, thirikari ĩroiga gĩthomo gĩa bũrũri nĩ mũrigo, MPs amwe nĩ maroiga aciari meharĩrĩrie marĩhĩre gĩthomo gĩa ciana ciao. Nayo ĩno nĩ union ya arimũ ya KUPPET, ona yoiga atĩ mũrigo ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcokerio mũciari. Ririkana ona arimũ anene a mathukuru ma secondary onaguo no makoretwo makiuga mũrigo ũyũ ũcokerio mũciari. Mĩario yanakinya haha na ĩkaringana, gũtirĩ nganja ciĩho, mũrigo wothe wa gĩthomo ũgũgĩkorwo ũgĩcokio kũrĩ mũciari. Angĩkorwo wĩna nganja rĩu nĩ ĩgũthire gĩthomo gĩa bũrũri nĩ gĩthiru, tũcokete ta tene, we wĩ mũciari mũrigo wa gĩthomo kĩa mwana waku ũracokio ciande-inĩ ciaku. Minister wa kĩgĩna nĩ arokĩte mũingĩ na koiga atĩ nĩ manyihĩtie mbeca cia capitation kuma ciringi 22,200 nginyagia kĩndũ ciringi 13,900. Ici mbeca arimũ nĩ makoretwo makiuga ti njiganu, na arimũ makoiga atĩ maũndũ ma mathukuru nĩ makoretwo me maritũ mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Makoiga aciari marĩhĩre ciana ciao gĩthomo, na ndeto ici nĩ ironeka rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikĩario nĩ anyitĩte mĩabata maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthomo. Mũgambo wa mũciari noguo haha ũtaraiguĩka, koguo mũciari wambie kwĩharĩrĩria, mũrigo wa gĩthomo nĩ ũracokio ciande-inĩ ciaku. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ĩno ya The Standard, mũng'ethanĩro wĩna kĩgeri kĩnene mũno. Kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ athundũrĩte njama ya kũmatũrania na kũmahũrithania. Kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa President William Ruto arenda gwĩka, arenda gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ watũkana. Thirikari nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nĩ yumĩrĩte biũ kuha Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka kũratuĩka nĩ erĩirwo gĩtĩ kĩa deputy president mwaka wa 2027. Kalonzo arerwo arũga mwena wa gĩthirikari agacoka gũtuo running mate wa President William Ruto. Mweri mũthiru Rigathi wa Gachagua nĩ arĩgĩte atĩ president nĩ akoretwo akĩmwetha, no rĩu nĩ kũroimbũka ũyũ nĩguo mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ya The Standard gũtithia nĩgetha ngĩũka ngĩko hena ithaa tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kuongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku ta nyama choma, chips na irio ingĩ, hũthĩra Royco Mchuzi Mix. Ũrabatara sachet ya ciringi 5 tu nĩguo kuongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Royco Mchuzi Mix. Sika kama Royco Mchuzi Mix. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili, tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga star 858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Time. Kayukamo igi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩ ndacokereria twĩna ndagĩka igĩrĩ cia gũkorwo tũgĩthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩka kwĩna mbara na ngucanio nene mũno ciĩgiĩ ũrũmbũiya wa mĩcara ya borithi. Na ici nĩ ngucanio kũratuĩka irathi na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũnene wa borithi akoiga ndegũkorwo akĩnengera ũrũmbũiya wa payroll ya borithi ĩrĩa nĩ budget ya ciringi birioni 60. Ngucanio ici ci mwena ũyũ, mwena ũmwe nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja, mwena ũyũ ũngĩ nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi arĩa maroiga nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ aramati a payroll. Kĩũria nĩ kana ũramati wa payroll wa borithi nĩ wĩra
wina wa operations kana hihi ni wina wa uroboya wa andu kana uria witego wa human resource kaja aroiga uyu ni wina operations na nikio tabati gukorwo akiurekia na akoiga ona MPs moigite anegerane payroll kuri kamiti ya utungata wa borithi aroiga ndegwitikira kamiti ya NPSC kana kamiti ya utungata wa borithi yaruguririo ni gatiba ya mwaka wa 2010 iria ya kurora maundu mothe megi kana maundu ma human resource maundu megi ruhonge ruru rwa borithi no ndiri yane uramati wa payroll na kuratwika maundu maya mena ngucanĩrio tondu payroll yaneanwo to payroll tu gukorwo ikineanwo ona maundu mangĩ ma bata hihi maundu manakorwo mena ngucanĩrio ta maundu megie promotions ya borithi na maundu macio mothe mahota rĩu ningĩ gucoka gũtuĩka nĩmo mekũgĩa ngucanĩrio nĩkĩo thaa ici ũguo kwĩna ngucanĩrio ya maundu maya na ĩno nĩ ndeto ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno tũgĩthiĩ na maundu megie ngucanĩrio roiga atĩrĩrĩ ati kwina ngucanio njeru thiini wa mũng'ethanĩro na nĩkũratuĩka atĩ tayari ici nĩ ngucanio ciambĩrĩirie gũtuĩka ta ingĩrehe ũgwati wa njatũkano mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kĩmwe kĩrehete ngucanio nĩ ithurano ici nini itutungĩirie kwĩra ithurano nini itutungĩirie kũndũ gũtiganĩte na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũrehe ngucanio cia maimwe nacio cia mũng'ethanĩro ona ti ngucanio na ciama iria ingĩ ciĩna ngucanio ciacio cia thĩinĩ ta kĩama kĩa DAP Kenya nĩkũratuĩka atĩ kĩna ngucanio cia thĩinĩ ici nĩ ngucanio nene mũno kũratuĩka atĩ mũnene wa kĩama gĩkĩ DAP Kenya wetagwo Eugene Wamalwa ati ni atindikitwo muno ni munini wake wetagwo George Natembeya ona George Natembeya ni akoretwo akienda kuoya uramati wa kiama gike kia DAP-K one kuratuika ati kiama gike kia DAP-K ni kiambiriirie mung'eng'ano munene na kiama kia DCP uhoro-ini wigie ithurano nini cia marava DCP etongoretio gicigo giki ni Cleophas Marara ni roigaga ati DAP-K etige kurugamia mundu na kiundu giki gacoka gutuika ni kirehete urugari DCP gukwiruga irarugamia mundu wetagwo Edgar Busiega uyu ari mundu wa kiama kia ANC tene nona kio kiama giki kia DAP-K gikarugamia Seth Panyako maundu maya nimo mambĩtie kurehe ngucanio guku gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kiama kia DCP kuratuĩka ni kiratitimũrana na kiama kia PLP ũndũ na kiama kia DP megũkorwo magĩtitimũranĩra gĩtĩ kia Mbeere North DP roiga atĩ ciama ici ingĩ ciothe ati ifati gukorwo ikimenyita mbaru tondu giti giki kirari kiao Jeffrey Ruko niwe wale wa kiama giki ari MP athuritwo na kiama giki kia DP no agicoka kwamũrwo gũtuĩka minister kũu kiama kia DP kiroiga ciama ici ingĩ ciothe mabati gukorwo makimanyita mbaru niwetha macokie giti kiria kirari kiao haro ingĩ irathiĩ na mbere oro kahora Cold War irathiĩ na mbere kahora nĩ gatagatĩ ga kiama kia DCP na kiama kia Jubilee ũhoro-inĩ wĩgiĩ Fred Matiang'i Jubilee irenda Matiang'i agakorwo arĩ mũrirũkia wa federal yao president wa mwena wa mũng'ethanĩro nona Gachagua ni akoretwo akira Matiang'i arugame na kiama giake nigetha akahota gwibanga wega metha-inĩ ya mĩario Matiang'i ni arendwo arugame na kiama kia UAP kana kiama kia UPA ni atongoria kuma ningĩ kũrĩa mwena wa Kisii no ningĩ gũkoneka kaye kuonwo kacoka kiama-inĩ kĩrĩa kĩngĩoneka karĩ kĩũndũ-inĩ gĩa gĩkabira tondũ gĩkĩ nĩ kiama kĩhumo gĩakĩo gĩa kũrĩa mwena wa Kisii koguo ngathĩti roiga haha nĩ handũ hena ngucanio handũ hangĩgĩa na njatũkano ngathĩti ya The Standard yoiga President William Ruto atĩ nĩ abangĩte gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro ndũgakorwo kiaria na rwario rumwe ati ni egutigirira ni matukana nigetha njira yake ya gucoka wathani-inĩ mwaka wa 2027 igacoka gũtuĩka ni yahũtha kũngĩ nakuo ateti a mũng'ethanĩro mũno arĩa mataikĩtie mĩaka mũno ya nyinya kũratuĩka nĩ mathondekete mwaho ũretwo Kenya Moja mwaho ũyũ ũratongorio nĩ Edwin Sifuna na kũratuĩka nĩ manarĩ mũcemanio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Trans Nzoia Edwin Sifuna akĩaria nĩ aroigĩte atĩ we nĩ aroiga ndagakorwo mwena ũmwe na President William Ruto mwaka wa 2027 na akoiga haha nĩho arũgamĩire ona ODM ĩngĩenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General mamweherie no aroiga ndagakorwo mũhari-inĩ wa kuga atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo term yake mwaka wa 2027 Sifuna aroiga atĩ we tayari kana tayari gũkorwo akiutania wĩra na andũ angĩ ta George Natembeya na koiga ũndũ ũrĩa wĩ wa bata thaa ici ũguo nĩ gũtua President William Ruto one term maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ na ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra